Muraga joyi miandaratie megedo liganire edene ndaremiro nekege kiwaire no ende rwimbo rutuike rugambirwo thimu yaku hinya star 811 star 344 hash uririkane atiriri Inoro ni muci wa aini othe. Kaingira nyoba wa indo cia kuma kare. Mami ni no kuma guku ndirakwira ni okuma. Ni tiria mbere na tiria kere kuigua ndeto cigie bethi. Bethi uyu ri ni muiretu uria katurari uhoro wa bethi uriku. Nyuki ndora gukuma mutwe kuma mutwe nginya kuguru hana kuhura nguo guku wio na tibio hana kuhura nguo kandi twira gurutire cia uhindi yo. The Great Oasis Nanyuki mugunda uyu muraugurire nayo na turacokeria mwathani ngatho tondu riu title ni ciumite ni tuthondekete mabara maya mothe tugekira maramu tugekira marking fence nigetha nawe ukigire kindu mucii wa Nanyuki. Neke saria ikariri oguo ne ikara muno ndambia kumaka Shosho nike kiratu moti ukimakira mami oguo horera gutire mundu ungimunyita migwate. Shosho tiga kumaka tondu tata Janki mathira na mami waduka make acio eri me hamwe. Reke ngwire andu metigirite mami muno akoragwo Hitler matingi muthakira tumia kanua ucio ni mamu wanyu rora maundu mari orauga ni ndiraria ma ni ndiramaka ni undu wake kuma rire igwire uhoro ucio ohiki wa karani akoretwo ikarite na njira etari njega no Ngai uwi kiria areciria na kiria arenda arakarire tandu karani aratinda akiaririria uhoro wa ohiki wake mahinda mothe na ni makarani ndagireirwo gwika uguo. Shosho hena irio ndamurugira nie ngwihoka ina cama no itihana irio iria mami aturugagira no ningi riu ngwiciria mami acicama ni egukena akorwo emukenu ni ekunjohera tondu mami ni andakariire ni guthi kwa Ruthura ngwihoka mami ni ekunjohera. Urenda nguohere Mami na githi ndurenda nguohere hatire na thina umenye ni negukuohera nawe riu witikire kuhikira Prithivi. Ate mami wona wetikira no Prithivi nguhurira thimu ndimwire ni wetikira kumuhikira. No mami ingehika atia niki nie de muhiku wewe muhiku muthuri gwo ni uriku ni karani Ruthura na githe ndirakwirire karani aranyitithanio na mahira riu no riu ki niki urageria kuga Prita ona ndagutuaga mutumia wake angikuaga weta mutumia wake ndagikiano ndakirahikia mahira kiria ni ndirenda uhikire Prithivi no hiki wanyu ugakorwo muthenya uria karani na mahira maranyitithania. Ate mami Asha mami ni ndingehikira Prithivi tondu riu nie ndi muhiku na numireire maundu maria mothe njagirirwo ni gwika ningi ngehita mihito yo ni ya bata ti ya bata hari karani no ni hari nie na nie ndirahika ringi no ahikanie no nie ndirahika ringi nie ndirahika rita ria keri
Rishab, nĩ ndakena nĩwe ngwendaga. Nĩkĩ? Nyita. Nĩkĩ gĩkĩ? Nĩ mbete. Nĩkĩ itherũ? Nĩ njũĩ nĩ mbete no njĩke atĩa nayo? Tiga gwĩtua ndũrĩ ũndũ ũramenya. Ndanengerwo nĩ Mahira. Nĩ kũnyitithanio na arenda mbete. Njĩra ũrenda njĩke atĩa nayo? Ndagũthaitha tiga gwĩtua. Atĩ? Mahira nĩwe wane na arenda mbete. Koguo thiĩ ũkamũgũrĩre. Niĩ ndĩmĩgũre? Ĩĩ. Tanyonia guoko. Akorwo nĩ ũrenda ndikoragwo na ihinda rĩa shopping. Nĩguo, ũka. Nyita. Nĩ ũrĩ wathiĩ kũgũra. Thiĩ ũgũre rĩngĩ. Yarĩ engagement yakwa. Na rĩu tondũ nĩ yaku, wĩgũrĩre mbete ĩrĩa ũrenda. Ũguo nĩguo kwaria. No mbete ndakwĩra ũgũre ya kũnyitithanio. Waigua ndũkwenda engagement ndũtigane nayo, na no ũrakũringĩrĩria. Sawa, no ikare. Nĩngwĩra Samia ngũrĩre. Ũka haha. Samia tondũ wa kĩ? Nyita. Ũthiĩ ũgũre mbete teno ya Mahira. Niĩ karĩ kĩ kĩũru nawe ũroneka ndũrenda gũthiĩ ona ndũgatinde ũkĩmaka we mwĩre ndũgũthiĩ na ndũgetigĩre. Ũrenda kũrega? Rĩu ndarenda gũthiĩ. Reke nyone. We nĩ ũrathiĩ? Ndauga ndagũthiĩ. Haya, sawa, nĩngũthiĩ. Wauga sawa nĩkĩ? Wetĩkĩra nĩkĩ? Angĩarega no gũtũma Girish. Ndĩna andũ na ngũria nĩkĩ wĩna makoro ũũ? Angĩkorwo ndũrĩ na bata na kũnyitithanio wagĩrĩirwo nĩ kũrega. Ndũkangũrĩre kĩndũ na githĩ ndwarega. Nĩ ndatũma Samia. Niĩ ndirenda gũthiĩ shopping na nĩwe ũranyitithanio. Thiĩ ũkegũrĩre mbete. Tigana nani ũyũ nĩ egũthiĩ. Nĩ kĩ kĩũru? Thiĩ ũkagũre. No nginya tũmĩrĩrie mĩtugo yake nginya anyitithanio. Haya. Thĩna wake nĩ atĩ ndarenda ũhoro wa kũnyitithanio gũkũ na ningĩ ndarahota kũrũgamia ona ndoĩ nĩkĩ arenda. Tũramũgũrĩra nĩ ũndũ wa kĩ? Ta njĩra ũrenda twĩke atĩa? No nginya tuone maya. Ũrageria kũnjĩra atĩ we ndũkũhika. Ũguo nĩguo ũrauga? Mami angĩhota atĩa kũhikĩra? We tumia kanua. Tondũ tiwe ndĩrareria. Urauga ndũkũhika? We ndũgwĩtĩkĩra kũmũhikĩra? Niĩ ndĩrakwĩra ũhikĩre Prithibi no ndũranjigua. Ndũngĩathĩka? Nĩkĩ Saria? Ikara thĩ. Kotangĩaria maũndũ maya ũhoreire. Aca mami niĩ ndigũikara thĩ. Ndĩramendera maũndũ mega no matiranjigua. Ũmenye aya nĩ airĩtu akwa. Na ndĩramendera maũndũ mega. No gũtirĩ ũrathikĩrĩria. Mareciria atĩ ndiũĩ maũndũ marĩa mega nao. Ndeharĩirie gũthikĩrĩria. Nĩ arega kũhikĩra Prithibi. Horera. Ndirahorera. Horera nĩkĩ? Niĩ ndirenda kũhorera. Nĩ twari ũhoreire. Ũreta gĩkĩ kĩhiko. Prita njĩra gĩkĩ nĩkĩo ũreta kĩhiko. Ũmũthĩ ũyũ ũndũ ũngĩhanĩkĩra. Aca. Nĩ wega. Ndĩrĩte ndakwĩra ũtige kũnyita. Ndigũkũhutia. Ndũkahutie rĩngĩ. Ndigũkũhutia. Saria tiga kũrakara tondũ wĩna ruo. Wakenya wengi wanaendelea kushiriki na kushinda $300,000 kwenye Shabiki Major Leagues Jackpot. Kwa majina naitwa Joel Mrenyo Chudo. Nimefurahi sana kushinda hii Shabiki Major League. Nimekuwa mshindi wa Shabiki tuko. Kwa majina yangu naitwa Daniel Kimweti Kirui. Ni mara yangu ya kwanza kushinda hii Shabiki. Naimiza wale wenye hawajacheza wajaribu kucheza tena. Hii mchezo ni real na mtoto anaweza shinda.